Gũbunjwo gwa ceceni ĩrĩa ĩramataga maũndũ ma arutwo arĩa merĩhagĩra gĩthomo yunivasĩtĩ-inĩ ya Nairobi kũracora mbica theru ya mathĩna marĩa yunivasĩtĩ nyingĩ ikoretwo ikĩgerera kuma rĩrĩa ministry ya gĩthomo yarũngire kĩgeranio gĩa KCSE na ĩgĩthinga marima marĩa kĩiyagĩrwo. Kũringana na mawatho na mĩtaratara ya gĩthomo kĩa yunivasĩtĩ, arutwo arĩa mena grade ya C+ gũthiĩ na igũrũ nĩo magĩrĩire gũtonya yunivasĩtĩ, either makĩrĩhagĩra kana makĩrĩhagĩrwo nĩ thirikari na njĩra ya kũheo ngombo nĩ rũhonge rwa HELB. Yunivasĩtĩ cia thirikari ikoragwo na ũhoti wa kuoya arutwo 72,000 na rĩrĩa kĩgeranio kĩratũire kĩiyagwo, arutwo makĩrĩte namba ĩno nĩo maranyitaga grade ya C+ gũthiĩ na igũrũ, ũndũ ũrĩa ũratũmaga yunivasĩtĩ cia thirikari cioye arutwo arĩa mahĩtũkĩte mũno, kaingĩ arĩa magĩte B+ gũthiĩ na igũrũ, a B- na C+ makerĩhĩra magĩthomera yunivasĩtĩ-inĩ cia thirikari na cia andũ kĩũmbe. No thirikari ĩthingĩte marima ma ũici wa kĩgeranio gĩa KCSE kwa ihinda rĩa mĩaka 4 rĩu kĩrũmanĩrĩrio, arutwo 72,000 nĩo makoretwo makĩhĩtũka na makaiganĩra yunivasĩtĩ-inĩ cia thirikari, kuga atĩ acio angĩ no maingĩrire yunivasĩtĩ kwambĩrĩria diploma, no tondũ wa thogora wa diploma ya yunivasĩtĩ, aingĩ macagũraga gũthiĩ college. Gũtarĩ na arutwo a kwĩrĩhĩra gĩthomo kĩa degree, yunivasĩtĩ ya Nairobi ndĩrĩ na wa gwĩka tiga kũhinga rũhonge rũmwe rwa iria irarehaga mbeca nyingĩ makĩria. Thĩna ũyũ ũkĩrĩkana nĩguo kondoreire maitho yunivasĩtĩ iria ingĩ na waya kũgũithia cia andũ kĩũmbe. Andũ arĩa mararutaga wĩra ceceni-inĩ ya arutwo a kwĩrĩhĩra merĩtwo atĩ matikagĩe na wagagu tondũ matigũte mawĩra mao, ĩndĩ megũthamĩrio honge-inĩ ingĩ kũnyitĩrĩra mĩhang'o ĩtiganĩte ya yunivasĩtĩ ĩno. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Waweru wa Nyambura.